Nĩ thikũ kenda itigarĩte kahinda karĩa karutĩtwo ka wĩyandĩkithia wa aikia kura gakinye mũico na gũkoneka mbeũ njĩthĩ itireyumiria ũndũ ũrĩa gikundi gĩkĩ gĩthingatĩte na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kuha aruna ao maumĩre meyandĩkithie. Ayuthi aitũ nĩ mokĩrĩte na makamenya kũrĩa merekeire, na koguo ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrenda kũririkania ayuthi aitũ nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia. Nĩ wega mũyuthi wothe kũrĩa arĩ aumire eyandĩkithie tondũ bũrũri ũyũ nĩ wake na bũrũri ũyũ nĩ wetegemeire, na bũrũri ũyũ tiga nĩ mũyuthi ũcio rũcio rwake rwĩ thĩinĩ wa kura ĩyo. Koguo kura yaku ĩthuraga andũ atandatũ, na koguo ndũkareke yũrĩre. Makiaria na andiki a mohoro maugĩte andu anini nĩo mahũthagĩrwo nĩ ateti na gĩkĩro kĩnene, na harĩ bata mataũkwo nĩ ndeto ĩno na maumire kwĩyandĩkithia nĩguo magatua matua marumu hĩndĩ ya ithurano nene. Katika Laikipia United Partners, hii kikundi tumekuwa na kitu inaitwa joint effort, ya kwamba hatutaki kutumiwa na situkubali kutumiwa na viongozi wote tuweze kuleta machafuko katika Kenya yetu, kwa sababu sisi ni watu wapenda amani. O kahinda-inĩ kau nĩ morĩtie arĩa marahũranĩra iturwa cia kĩũteti kwiyumiria na gũtarĩria mũingĩ cioneki ciao rĩrĩa megũkorwo magĩthiũrũrũka kũria andũ kwiyumiria na kwĩyandĩkithia. Andũ othe mararũgama itĩ, mostly mbeũ njĩthĩ, atumia na andũ arĩa marĩ enabled differently, nĩ tũramũhe opportunity ukani mwendie manifesto yanyu, ukani mũtwĩre gĩtũmi kĩrĩa mũngĩenda tũmũcagũre, especially andũ arĩa erũ arĩa mareingĩria siasa-inĩ rita rĩa mbere. Tura insist gũkorwo na thayu, tũtirĩ na mbara na mũndũ o wothe, ta makagĩthurano gĩathira tũgacoka maica harĩa tũrĩ, nĩ imba yakwa gũtũrarĩ nĩ imba yaku, ndagũthama. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.